Nĩ mũingĩ wa matũra ma MAKWA KAMUIRIINI na ng'etho magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera thutha wa bara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ ng'etho gũthũka na gũthararia mĩthiĩre. Aikaria marauga kuumĩria magetha mao ũkoretwo arĩ ũndũ mũritũ makĩria kuma mbura nene yambie kũringa ũndũ ũrĩa ũmatwarĩrĩirie hathara. Kũringana nĩyo bara ĩrĩa nene kuma Gatũkũyũ nginya GAKUI nĩ njũru, tondũ anake aitũ aingĩ mathiaga na nduthi mainĩkĩire gũkũ magethera twana twao. Na mathĩna matũrete barabara ĩno ngwĩciria ndikano matarĩke. Ona mũndũ wothe akĩigua atĩ bara ĩno atĩ no ĩthondekwo tũgetĩkia yeka atĩ yathondekwo. Tũgĩcagũra anene atũcagũraga moka magatũ promise atĩ bara ĩno nĩ megũtwĩkĩrĩra maramu kana matwĩkĩrĩre mũthanga. Rĩu mbura ĩno nĩ ĩgĩthiĩte too much, tũkaremwo kinya nĩ gũcommunicate kana kumĩra matũra-inĩ maya maitũ GAKUI ng'etho kinya harĩa hakaheo kiumĩra bara ĩrĩa ĩngĩ na harĩa igamba. Nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa tũkoragwo namo. Okorwo nĩ ngari nĩ ciaregire bara ĩno nĩ ũndũ wa marima, anake a nduthi nĩo maratwara, mararĩhia ũrĩa marenda tondũ gũtikĩrĩ ngari. Wona rĩu mũrĩmi mũnini rĩ ũrĩa ũtathiaga na magũrũ, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtwara na magũrũ rĩ nĩwe wĩna thĩna. Ĩndĩ bara ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũthondekwo nĩ thirikari ya Kiambu ĩhote kũgereka. MCA wa Odiachania Joseph Mwangi akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari nene kũmĩaka. Ĩndĩ marona matingĩrora mũingĩ ũgĩthĩnĩka nĩyo gũthũka na marauga mamĩte mahiga mĩthiĩre ĩcokererie. Bara ĩno ndĩkoretwo ĩkĩgereka na he andũ hangĩ irathũkĩte na RUGONGO na ĩrarema andũ ngari cikĩremwo mũno gũthiĩ. Rĩu haha hararĩ horu biũ tondũ ngari ciothe cia mwena wa gũthiĩ na gũkũ RUGONGO citingĩhotete kwambata handũ haha na cia kuma RUGONGO citingĩikũrũkĩte. Rĩu ndona andũ akwa nĩ maragiĩka mũno kũndũ gũkũ na ndĩga ndĩmaitĩre mahiga. Nĩ hũrĩire governor na ndeithĩrĩrie na ũhoro ũyũ wa twathondeke handũ haha, no kũmenya kuuga wa ma bara ĩno ti ya county government, bara ĩno nĩ ya national government na nĩ tũkoretwo tũkĩrwo nĩ gwĩkĩrwo rami. During that process bara ĩno ndĩrĩ hota gũthondekwo kuma rĩrĩa tũingĩrire gĩtĩ-inĩ. Tũkĩũrie mũnene ũyũ tũgĩcagũria ũgĩtwo etaga Elijah Kũrũria, nĩ atũhete ũhoro maita maingĩ mũno TV-inĩ, rũcinĩ agokĩra agatwĩra ĩhĩ nĩ tũkũheo Christmas gift, nĩ tũgũthondekerwo barabara ĩno. Tũtionete ũguo, tũrathiĩ tũgekora ona nĩ hĩndĩ twĩ waci tuthiaga magũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.